Baruthi TV wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ yũkia ngeithi citũ na tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ona mũno makĩria nĩ kũmenya atĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra kuma ng'ongo na ng'ongo cia Africa, ona thĩ yothe kũrĩa Middle East nginya kũrĩa diaspora, South of Asia, kũrĩa Europe, America, South America na kũrĩa Australia na kũrĩa kũngĩ guothe ũratũrũmĩrĩra ũrĩ, asante sana. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Apostle Jane nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maingĩ na nĩ ũkũririkana na mũcemanio mũnene mũno wa mahoya kũrĩa Royal Stadium nĩ njono kũhutia hau nĩgetha gũcokeria ngatho we ũrayumĩririe na toro ũguo tu ona marĩa agĩtũthagathageire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mbere ya tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, acio nĩo makoragwo marũgamĩrĩire tabarĩra citũ. Wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa mĩako ĩrĩa yothe ũraka, angĩkorwo ũraka cukuru, angĩkorwo ũraka kanitha, ũraka thibitarĩ, ũraka mũkawa, ũraka apartment kana flat ya gũkomborithia, angĩkorwo ũraka mũciĩ waku wa gũikara, angĩkorwo ũraka kĩganda ona kana petrol station, indo icio ciothe nĩ ibataraga gwĩkĩrwo terrazzo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũgũkinya atĩ nĩ ũgwĩkĩra terrazzo, ngwenda waranĩrie nao na mũbangane nao tene. Ona we ũkuhĩrĩirie gũkorwo ũkĩmĩkĩra no ndĩrakinyĩrĩrwo, ngwenda warie na Express Terrazzo rĩu gatene nĩgetha mũbangane mũndũ witũ nĩgetha makurutĩre wĩra mũthaka mũno mũno mũno. Gũtirĩ handũ matangĩũka harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona ũngĩkorwo wĩ kũndũ gwĩtagwo Lamu kana Njoro kana Isiolo kana kũrĩa mwena wa Nanyuki Muruti, kũu guothe nĩ megũka. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmahũrĩra namba ĩno 0798333000 0798333000. Ningĩ no mahũrĩre 0798008008 na nĩnjũ nĩ ũgũkorwo ũkĩnyitana nao. Makoragwo harĩa Eastern Bypass area ya Kamakis. No nginya ũhetũke Kamakis ũthiĩ harĩa mbere ũhetũke RFH Hospital. Immediately ũhetũka RFH Hospital nĩ ũkuona signboard ciao irĩ barabara-inĩ na nduka yawe ng'etheire na bara. Ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega na mekaga kana mendagia material na mageka installation. No ũngĩkorwo na mabundi ndũkaigua wĩna pressure, hapana, megũkũrehera material nginya site, we nawe ũhũthĩre mabundi maku. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Konza kwĩna Zion City kana Zion Gardens Konza. Ĩno ĩrĩ ndagĩka 5 kuma gate-inĩ ya Konza International Techno City. Na reke ngũmakie nĩ gũthira thira. Rĩu niĩ nginya ndĩrakũiguĩra tha tondũ rĩrĩ wahetũkwo atĩa nĩ Konza mũndũ witũ. Nĩ ũĩ kaba ũhetũkwo nĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe no ndũkae kũhetũkwo nĩ project ĩno ndĩrendia Konza. Nĩ ũronire documentary ya Alex Chamwanda highlight details ciothe ciorĩa kũrekĩka thĩinĩ. Nĩ ũigaga gũtirakwo Konza na phase 1 kũrĩkia rarĩka. Rĩu ngũkwĩra wega niĩ na niĩ ndigĩtie broti less than 30 out of 84 plots. Itigarĩte broti less than 30. Mũndũ witũ no ũngĩhota kuoya na 4 the better. Gũtũma namba-inĩ ya 0798008008 oke ngũikĩrie mabu njoke ngũ brief details icio ingĩ ciothe. No no gagũkũririkania atĩ broti ĩmwe ĩroima 690 cash, 750,000 installment with a deposit of 100,000. icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia kwĩgwatĩra kĩndũ kĩa goro kĩirigĩre gĩkĩre bacon na gwatemwo bara ndagĩka 5 kuma gate-inĩ main ya Konza International Techno City. 0798008008 oka inbox twaranĩrie wĩgwatĩre kanyamũ kũrĩa Zion City Konza. Mahinda mega ngoro ngĩkaribisha Apostle Jane, karibu sana kwa Baruthi wa Thayo TV. Asante sana. Ni thengio mũno Baruthi. Na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ gũkorwo akũmenyereire na agakũiga hamwe na timu yaku. Nago. Ndacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ waku. Na niĩ ndiĩ na ũru kuma ĩrĩa twĩrĩganĩte. Yes. Na ngoro yakwa ĩkoretwo ĩ njega, ĩna thayũ na no ndĩrathiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai. Rĩu nĩ ndoka haha nĩgetha ndĩkĩgĩa na kanya ga kwarĩria andũ, ngĩkĩmera ũrĩa kũrĩ na ũrĩa gũthiĩte na ngĩmacokagĩria ngatho. Rĩu wa mbere nĩ nguga nĩ wega kũrĩ Ngai na ngwendaga tũhoe nĩgetha kũu kũngĩ Mwathani atũtongorie. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa
wi mwega wi mutugi na nduhana mundu wa thi baba Ngai ithe witu twoka giikaro-ini giki o ta uria twanoka Ngai tuyoka kuga ni wega kuri we ona kuri andu muthamaki na undu haha niho twari tugiguthaitha na undu wa igongona iria turari nario ria mahoya ma bururi witu wa Kenya thiku ithatu irahitukire Ngai na ni ukoretwo wikite wega mweri 18 na 19 na mweri 20 mwathe ni turakuonire wi hamwe na ithui no uratwarana na ithui no uratwaririe twoka gukwira ni thengiu Ngai amukira ngumo na ugoci ithe witu naguo riu ni tukwaria o maundu maria ungienda twarie o ta uria ndana kuhoya ngakwira ndukanareke ngari ya maundu makwa no reke njarie maria maimite kanua-ini gaku Ngai mwathani ni turetikia riu tukiaria ugukorwo hamwe na ithui kiambiriria ni wega gatagati ona kurikiriria no we na twarikia Ngai no tugucokeria ngatho twetiganiria kuri roho waku mutheru Ngai uke nigetha tutaware na ni wega ine waku ithe witu Ngai na rona Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 thengiu kwi Ngai riu atuhete ruthari ni tukwaria na njugaga riria twahoya ri roho mutheru niwe wikurukaga akaingira thiini wa mundu nigetha muteithio uria kuga uguo maundu maria mothe twanaria turikitie kuhoya kana maria ona riu tukwaria tini ngwaria ni Ngai ukwaria kuringana na uria gutongorio ni roho wake mutheru wa mbere ni gucokeria andu ngatho na wa mbere nyambe ndimwire uria njitagwo ni undu wa mundu ngikorwo akiingira ihinda-ini tariri njitagwo Apostle Jane wa Kamau mutumia muhonoku na murekere mehia make ni Ngai na ahunjagia kanitha wetagwo International Christian Prayer Center and Church. I'm the founder of that church na tuhunjagia thakame ya Jesu Kristo ira itikira mutharabaine na tuhunjagia turi ahonoku na tuhunjagia witikio na tukera andu matige mehia moke kwa Ngai uguo niguo tuhunjagia akere ni ngoretwo ndina gikundi gitagwo Women Interceding for the Nation ari ni flag bearer na undu wa gutwara andu mahoya-ini tuhoere bururi witu o tore mwathani witu akoretwo athanite na ngakorwo ndi founder wa gikundi kiu na ninyonete mwathani na titwarite wega oro hau gacoka ngaheo murigo ngi ni Ngai wa foundation yetagwo Mama Care Foundation nayo kiayo ikoretwo igiteithia andu aria matahotete kwihe irio tuheanaga irio tukaheana nguo na aria matare na gwa guikara Ngai tagatuteithia tukamenya uria mangiikara uguo Mama Care Foundation ni ikoretwo ikirugama mwanya-ini ni tondu andu aria matuhuragira thimu nayo yokire ni tondu andu aria marahura thimu ti andu ingi mahuraga thimu makienda uteithio wa mahoya angi mahuraga thimu makienda uteithio wa gia kuria angi makahura thimu makienda uteithio wa matire na nguo angi gwa guikara uguo na undu wa uhoro ucio Ngai witu agituhe foundation iretwo Mama Care ni tondu andu aria turamahunjiria no nginya tukamahunjiria tukamatwara kwa Ngai mari andu atheru tukamatwara kwa Ngai mari andu ahonu tondu utire hindi mundu angioka kuri we muhutu umuhoere ahone no nginya wambi umenye uria kuria nigetha ucoke mutware kwa Ngai uguo ministry icio ithatu Ngai witu akine nigetha kanitha-ini tukahunjia uhoro wa Ngai toima nja wa kanitha bado no ndira extend kuhoya na atumia a witikio wothe na tuka extend atumia aria mahinyiririkite tukamahegea kuria uguo ministry icio ithatu ikoretwo igitungata cierungu rwakwa ndeithitio ni hinya wa Ngai na roho mutheru wa Ngai atwaranite nanie na ninyonete mwagiriru kuma riria ahire ministry icio ithatu tondu ni ikoretwo ikiruta wira tondu nie ari nie ndingihota no mundu amenyage na Ngai ni kuona maundu maria mothe Ngai amune magakorwo magithie na mbere o wega uguo ndi muhonoku na ndi thiini wa ministry icio hunjagia nyendete Ngai na twitigirite mehia na tuthurite mehia tukira andu matige mehia tuthie kwa Ngai gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo ni njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center
Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terazo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terazo na ubaciriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana utuhurire thimu 0798 333 000. Wabere nigucokia ngatho ni tondu ndari haha ngimwira uhoro wa mucemanio wa Ruiru mweri 18 na 20 na baruthi ni tuonire mwathani ni twaingirire kiwanja-ini kiu na ni tuonire Ngai witu mwana witu tondu riria turathiaga kuo ni kurakoretwo kwina challenges hapa na pale ni tondu muthenya ucio wa Friday ni kwahanire ta kungiura rucini ru na kwa ira ndirikana ndarugamire ndirica-ini ya nyumba ria ndari ani tondu gwe kundu ndirahithite na guthie na mbere na mahoya ndaima kiharo kuria ndirathia na mbere na mahoya ndirari gwakwa na timu ndirari nayo ni ndarira mwathani turi aku na burane yaku na mahinda mau ni ndeiguire mwathani akinjira nigo rugamia bura no uririka gigongona bura ekaira ndenda gukwira nima turaingagira kiharo Ngai arugamirie bura tukiingira kiharo tukiruta ibada na tugithaitha mwathani bura yairaga hwaini o twariki igongona bura muthenya wa keri twarikie tukiriki oguo bura egaitika o twaingira tukiriki oguo thinacara-ini bura egaitika na harari na thiri nene muno ya Ngai tondu rawa Ngai akinjokeria aranjiraga arendaga igongona ria thira aingate andu othe nigetha igongona reke ritikaigirirwo maundu oguo ninyonete guoko kwa Ngai kuri iguru ria mucemanio ucio na ngatho gucokeria Ngai ni tondu wa kureka maundu mau mothe mahanike. Wakeri we urarugamire mwanya-ini ukirutira na indo ciaku ukirutira ukionekana ukirutira ukirugama mwanya-ini Ngai witu arokuririkana na uramukira ngatho icio ni tondu ni ciaku. Ngatho iria ingi ni cia kubaruthi na timu yaku ni muratumire uhoro uyu kinyanire na njira nene ukinyire andu me kundu kuraihu matangirokire na ni marakoretwo makiuga tungika atia tuone uguo wa mbere ngatho ingi uciamukire ni tondu ukoretwo wi a great pillar ringi no wone tari o undu no ndirenda gukwira hena Ngai munene uria urakuhuthirire na timu iria rari kiharo maratuma ati mundu wothe wi kuraihu aria mena nja matanahota guka tondu ingi ni maigaga mangire na tigiti wa ndege ni mangioka aingi ni moigaga ni mangirokire korwo ni maronire rutha no ni tondu waku na timu yaku baruthi andu acio maraikara thi na maratwirorera mekuria kurari andu marari Eldoret kuri marari Nyahururu kuri marari o Nairobi ino ni kuri marari oro kuu Ruiru maratuthikagiriria na magatuona live thiini wa nyumba ciao na makanyandikira message nyingi muno thimu-ini uguo ni uratumire igongona riri uteithitio ni Ngai ritwike very successful ni tondu wa kurugama mwanya-ini ngatho icio uciamukire na Ngai witu akuhe hinya muingi wa kuruta wira wake more than this thiini wa ritwa ria Jesu na no hoye Ngai coverage ino ithie nginya na nja ni tondu ni kuri andu mena kuu nja mangikorwo mena ministry ta ici twina cio na ringi matumitwo kuu ni Ngai nigetha marute nigetha onao magatwikaga riria mararuta wira wa Ngai me kuria mari na ithuĩ twĩ gũkũ tũgatwĩka gũikara thĩ na kũmona makĩruta wĩra ni tondu Ngai ni egũkũhotithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu and this is a prophecy ni ũgũthiĩ na ni ũkũminister na kũnja amen na Ngai ni egũgwĩka wega no yo ni ũrathi na wandike he mũndũ ndaheire ũhoro athiĩte ngĩmwĩra Ngai aranjĩra ni ũgakorwo interview andũ marĩ igũrũ mũno mathirire makĩgeria gũkĩra ni anjĩrire akĩnjĩra ũhoro ũcio ni akoretwo rua wonete na ũguo nĩguo kũrĩ na Ngai ni egũgwĩka wega Ngai arokũrathima mũno andũ a Ngai ni ndoka ndamucokeria ngatho ni ndacokeria timu ngatho we ngigwo mutigirire ona we mukira ngatho gutire mundu ndiracagura au jeri othe mureyumiririe aria mutanahota gukinya murarugama mwanya-ini Ngai witu murathima na mwike wega ni tondu wa gukinya igongona-ini ni ngucokeria mwathani ngatho ni tondu ni twohoire mwathani witu aritie mahoya mathiko ithatu na ni ma muthenya wa mbere ni twonire kiama kia Ngai ni tondu ni twahoyaga ni tondu wa deputy president
ari thibitari na muthenya ucio wa Friday yo mweri 18 niguo kwabangagwo igongona ria uria wendaga gucweya in aikarire giti giake deputy president ari thibitari na nituonire Ngai tondu hindi yo niguo twareragira Ngai ngira tumia nitukuhoya ni undu wa deputy president na nitwageire maruine na tugithaitha Ngai turi oku tondu twarikie mahoto inuka he mundu watwirire agitwira riria mukuhoyaga andu acio menjere-ini mathiete nigetha mathie makehitithio ro kuhitithagio guikarira giti igoti ni rianeire rikiuga undoto ucio ndungithie nginya kumwo thibitari na ithu tutionire igoti tuonire hinya wa Ngai tuonire guoko kwa Ngai gukiruta wira tondu ria twinjukwa-ini niguo horo ucio wakanjirwo tondu korwo ni igoti riari oho ona makibanga no ni tondu wa Ngai gukigarurukana andu magicoka tenti iria ciambitwo itiarutiirwo wira uria wabangeirwo ni tondu wa kindu gietu ihoya andu Ngai ndamwira mahoya ni mari hinya atumia ithu twititwo ni Ngai kuma kiambiriria bibirikari atumia metitwo akuruirira ruriri na maru atumia mission itu ni guthaithanirira bururi guthaithanirira ciana citu tondu ithuĩ ene ruriri no ngirora ukoraga ati ona muthuri ungimukora tondu baruthi ukorwo ni mutumia oke kana muthuri oke gucera gwaku mutumia ku akarwo atari kuo egukuria kae andu meko kumera andu matire kuo na mucie matire kuo mathire no ni ndi kuo tondu niwe mutumia niwe mwena muci uguo nake atumia niyo ene bururi na atumia nikio tumagira tondu ithuĩ ene bururi o toria turi ene micie atumia ni ithuĩ ene bururi uguo atumia tutumirite ni tondu ni twihitie tumirite nigetha turere ciana citu tumirite nigetha turere athuri aitu tumirite nigetha turere bururi witu ungicuthiririo na hindi yo ya tene riria kurari na maumau atumia ni mapureire role nene muno tondu wera wa atumia mari kuruga irio magatwarira aria me mititu nigetha maria mahote kugia na hinya riu ithuĩ turugaga cia kiroho tukahoera aria maikarire ite atongoria tukahoera ciana citu iria citari mawira nigetha cigie na hinya na nigetha bururi witu ugie thayo na nigetha ciana citu cione wira uguo atumia ndimwitite Ngai ndigaga tumire tondu ithuĩ ni twihitie atumia ithuĩ tutihitie ungirora Rakeli niwe waririre rironire ciana iria cianinitwo ni kwari ona athuri no Rakeli ni aririre Joshua riria arathire bara ndanamihote wiki aratoririe ni undu wa mutumia ugwetwo Debora Mordekai ndanahota bara wiki arahotire bara ni undu wa mutumia ugwetwo Esther uguo atumia tutiraimera na Ngai ndaigire tumire tondu ni twihitie aigire tumire ni tondu ni ithuĩ tukuite ruriri ruru rwa Kenya ithuĩ ni ithuĩ nyina wa ruriri gutire mutumia wetagwo ithe wa muthuri wetagwo ithe wa ruriri Ibrahimu etagwo ithe wa witikio na agetwo father of nation lakini Sara etagwo nyina wa ruriri Rebeka ni nyina wa ruriri Esteri niwe warugamire uguo na ithuĩ turarugama atumia ni tondu wa bururi witu wa Kenya uguo ingenda kumwira ni undu wa confusion ingiumira andu morie kai atumia twiheirie Ngai tutiheirie Ngai ni kumena ni ruo na through experience iria ndina ndita mutungatiri atumia ingere mariraga ni tondu wa ciana na Ngai akiuga atiri ithuĩ twina hinya wa gutwa ciana citukire tukwenda na ithuĩ tugaga ciana kiri igutwika na ni horo ma na igatwika muthuri no anyite aririe mwana wake na aririe mwana akorwo ni aretigira ithe muno no we mutumia na ni uhoraga mwana no we ndaragwitigira ni tondu ni muingiranite na we mutumia ungiikarie mwana thi umwaririe wira mama mwana ni aguthikagiriria muno ni tondu kwina bond iyo ikoragwo ho between you and your children koguo Ngai witu agitwita turaimera na tutigukua ngoro na tutigutira ni tondu Ngai witu ni turamuonire muthenya wa mbere ndamwira uria gwekikire wa keri ni muririkane deputy president yari thibitari tukiuga turikio muthenya wa keri Ngai witu agika kiama akiuma thibitari otoria twahoete mwathani na maundu maingi magekika wa gatatu ni turagoca Ngai ni tondu na undu wa mahoya maria turahoire turahoyaga kanitha iukire kanitha Ngai restore kanitha
na tukihoya muhera ni tondu wa kanitha kuria yehirie tukira Ngai cokia kigongona tukira Ngai kigongona kiria tongoria makinyite riria metanagira na riria maturagia maru nigetha mahoerwo tugita kigongona kiu tugita airaria mariho ariyo Ngai na Jesu na roho na araika tukimera mara okeru mambie gutetera bururi witu na ndiramwira na mamungicuthiriria Sunday kanitha-ini nyingi ni kware na mahoya kanitha-ini ni sina break the silence andu maraturite makirite na ngagoca Ngai nganyiha muno ni tondu wa kuigwa kiriro kia atumia uria turathire kuhoya kanitha riu ni ukirite na maundu maria marabangitwo tension irari kuo Ngai witu ni ahorerete itu riu na ni turetikia ni gukwagira ngiracokia ngatho ingi ni tondu wandu aruiro ni kuria tungati marahurire thimu na makoretwo makinjariria na timu ikinjariria eruiro makanjira ruiro urokite kuhonokia itora ria ruiro to ni ona ingiurio barothi kire gatumire bange mahoya ruiro nie ndiui ni ona ndi ndathi ruiro stadium ndiramithire hindi no ndirekaga mahoya ndirathiera hindi no turarihaga na ki ni ndire ndathi event ona emwe ruiro ona ndiroyo uria koretwo ihana uguo Ngai no arendire tuthie ruiro nigetha agarure nginya itora ru ria ruiro ni tondu mwathani ni aragia maundu maritu muno megie itora riu na mwathani ni arariria na araiga kuria guothe turithiaga ritigaga ni kwagaruruka ni tondu ruiro ni gukugaruruka na ndina uira wa hunjia marahurira na no nyende mwandike comment-ini atungatiri aria mokire mugithikiriria githomo ndiamenyaga mwanjiraga murare hau ni namba muoire makinjira anga ya ruiro ikoretwo iregete kurekereria kigongona kia Ngai ruiro ni kuri wachawi aingi muno na nikokorete kwina thina kwina anga ikoretwo igikamata kamundu gathio gukira gacokio thi biashara cia thi kuhingurwo igacoka thi no mwathani ni aririe na akiuga wa thuru Ngai roho mutheru wa Ngai ati ruiro ni ameristo na ndiretikia mwathani ni ekire ni ndiracokia ngatho ni kuri atumia maranyandikagira ira rucine na ngimanyandikira nginya ndi guku manjira ni maracokia ngatho kwio ciana ciao ciranyuaga njohi cirakampagi kiwanja kiu gikarirwo mira o rucine na ni kuri wanjira mwanake wake arari na timu arathiana o mareitaga ati Ongambogi anyandikira kiugo ndire na thimu ati Ombogi ati maranjitaga timi sini Bogi ni wanjira ati mareitaga Bogi ndwe Bogi ni ndu ati Bogi ru ndiracema ni harera cemanagia ka center kao ni karamo morirwo ni Ngai koguo kwina maundu maingi mekwoneka thutha uyu tondu Bogi irakirwo irarindagwo ni mwanake ucio itekugweta ritwa Mungu na mama yake ameconfess na akasema huo kijana na hiyo Bogi haiendi at least God ameonekana niturageririe mwathani nionekanite niturahoire turaruma roho wa ndawa cia kurefia turaitanga njohi na turameruma tondu njohi no eranyarirete itora na matora maingi ekanyarira ciana citu na ni tondu wa uguo Ngai arekire maundu mau tureyoneira na maitho ni mukwiyonera uria gugukarita Ngai witu ni areka maundu megutuma andu mamenya kweli ni kuri atumia maraingirire thiko ithatu na marahoya tugucokeria mwathani ngatho ngumo no gociro cokerera ithe witu Ngai ni tondu wa gutuigwa na gutwitika ihoya riakwa no ati ona tuhotanirwo ni Ngai tutirakoma kiugo kiraria riria Elija aimire ngurunga thiini wa thamaki wa mbere 18 hari akianda ati riria athire agicemania na Ahabu akimwona arikia kunanga na kuraganga anabii othe a Baali Elija erire Ahabu akira Gehazi akimera thiwire akira Elisha thiwire Ahabu ainuke ni tondu ndeigwa mururumo wa mbura oguo Ahabu ni aririirie na kioani indo cia bara nigetha cia ngari ciake cia bara nigetha acoke gwake na kio kiugo gikoiga we athire kuria na kunywa no Elija ambatire kirima-ini agikunja akiina mothio wake akiwiganiria gatagati ka maguru nigetha ahoe Ngai mururumo ucio wa mbura aigwa nigetha ure na kiugo ni kiugaga ati atumire ndungate yake maita mugwanja akimona thiorore ria mbere akamera ndirona undu thiria keri nginya ria mugwanja atiria mugwanja ni gwakire akimwera ni ndona gatukaigana guoko kwa mundu na no a confirm ria akimwera riu era Ahabu atengere ni tondu mbura ni kumurira na ndirathoma maandiko mo makanjira atiriri ati Elija nake akioha musibi iguru ria nguo yake agitengera muno agithi akihe
akihituka nginya Ahabu ena ngari na mbarathi. Elija maguru akihota kumuhituka ni tondu wa hinya wa Ngai. Na ngarora ngona riria twahotana mbara toguo Ngai aratuhotanire tondu ni ahotanite. Ti hinda ria gukoma atumia twambie gucangiria, ti hinda ria kuga ati riu horo ni wathira. Riu ni hindi turarwa mbara iria nene, na ni ndiretikia ni tondu wa Ngai ni tukumirwa. Na ni thengio kwi Ngai ni tondu wa gukuhotithia we mutumia uraimirire, we mutumia utanathikiriria maundu na yundu uraimira ni tondu wa Ngai. Rekei tumira turirira bururi witu, turirira ciana citu tutikana noge. Saitani gutiri kindu atangitua nigetha arũe na mbuto ya Ngai. Saitani gutiri uria atangigarura nigetha arugamie wira wa Ngai ndukarutike. No kiugo kimwe kirangenia atumia ati riria tukurugama ithuĩ twahoya Ngai uria ũtũraga muoyo, uria wahonokirie Danieli irima-inĩ rĩa mĩrũthi, uria wahonokirie Shadraka, Meshaki na Abednego kuma icua-inĩ rĩa mwaki, uria waroreire Hezekia riria rumagwo nĩ Senikerubi na Ngai wake. Ithuĩ tũrugamĩte na Ngai ũcio na nĩ tũretĩkio na kana nĩ kwĩrwo atĩ hihi nĩ andũ mangĩaria Ngai witũ nĩwe ũrĩrũa na nĩwe arĩrũgama mũico-inĩ. Elija aramerire tũcemanie kĩrĩma kũmenya nĩ Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Ithuĩ tũtirĩ kĩrĩma tũracemania, ithuĩ no gũthiĩ na mbere kũruta wĩra twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa watwĩtire, Ngai ũrĩa wanjarĩirie akĩnjĩra tumĩre no areka ũndũ mũnene. Tondũ my mission nderirwo nĩ Mwathani arahoka rĩu nĩ kwarahoka wĩ mũtũmwo wakwa na mũnabii njagũrĩte na ngĩwĩitĩrĩria maguta warahoka wĩre atumia ti kwega nĩ tondũ maikara matekwarĩrio ciana nĩ kũvanĩrio. Ngai akĩnjĩra arahoka na niĩ njarahokete itarĩ na mission ingĩ. My mission nĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya gũtirĩ mwana watuĩka wa gũthinĩkana tondũ Ngai nĩ atũhete power na authority ya gũthondeka rũciũ rwa ciana citũ. Ũguo my mission nĩ gũtigĩrĩra in Kenya and outside Kenya gũtirĩ mwana ũkũnyarirĩka. Twĩna ũhoti wa kwĩra Ngai na akarũgamia, tũrahotire kwĩra Ngai ũrĩa gũgũthiĩ na kũrathiĩ, ona rĩu twĩna ũhoti wa gũcokia ciana citũ iria ciũrĩte atumia. Tondũ atumia twagĩire ciana tũgĩthomithia tũkĩhika kũrĩ athuri no tũgĩtuĩka gũikara ta atumia makuĩrĩirwo tene, tũgĩikara ta atumia matagĩire ciana. O rĩrĩa Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ ngũhete hinya na ũhoti ũrũgame na wĩre atumia moimĩre, no njage gũkorwo itarĩ na rĩtwa, no njage gũkorwo itarĩ kĩndũ tondũ na mĩcemanio ngĩka nĩ inyuĩ ndĩrera mũrehe kĩrĩa mwĩnakĩo nĩgetha tũthondeke na tũrute wĩra wa Ngai. No njage gũkorwo iyo na ndikĩrĩ atĩa, no kiugo nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa Ngai witũ anjĩrire no nginya ingĩrũgama. Andũ marũgame kana matirũgame no nginya ingĩhingia watho wa Ngai, tondũ niĩ ti watho wa mũndũ ndĩrahingia watho wa Ngai, na niĩ njiguaga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na nĩkĩo ndĩna ũrũme na confidence ngiuga I'm ready to face anything because of my God. I'm ready to face anything because of the people and women of Kenya and children of Kenya. They are not going to suffer and we sit here back and see our children serving there. We have to stand still like Moses orĩrire ciana cia Isiraeli atĩ mũrũgame na mũgĩe na hinya nĩ tondũ Ngai nĩ aroka na nĩ mũkuona ũhonokanio wa Ngai. Na nĩ atumia ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ mũrũgame na mũgĩe na hinya nĩ tondũ nĩ mũkuona ũhonokanio wa Ngai akĩhonokia ciana citũ. Ciana citũ nĩ irahonokio nĩ Ngai. Rakeli ararĩririe ararega gũkirĩka na niĩ njugĩte ndigũkirĩka, ona ũmongane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ndungataga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ thakame yake ĩgĩitĩka ĩgĩtũhonokia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩu tũtirakirĩka na niĩ ndigũkirĩka na ndirĩ na guoya ngĩface anyone tondũ ndĩramenya Ngai ũcio ũnjĩtĩte nĩ ũrĩa etire Musa. Anjĩrire ndagwĩta ũrĩa wetire Musa ũthiĩ ũtongoria atumia na family moimĩra na nĩ ngũmarũgamia. Atumia mwetĩkĩre kũigua tũthiĩ na mbere kũhoya tondũ nĩ mwĩtano Ngai witũ etanĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai no nginya akĩrũgamia mũndũ. Niĩ ndirĩ na mbara tondũ niĩ ndĩraiga ũrĩa thauti ya Ngai yarĩtie. Wakorwo mũndũ nĩ mũrũgamia ithuothe twĩtaga Ngai rũgamai na tũmwĩte ũtarĩ na guoya. Na ndĩramwĩra mũtikagĩe guoya. Angĩkorwo Ngai nĩ ahonokire ciana cia Isiraeli kuma moko-inĩ ma Firaũni hata sisi anatuokoa katika jina la Yesu. No matter what will happen through prayers. Angĩkorwo Ngai nĩ ahonokire Ayahudi matuĩrĩirwo watho na magakĩrwo saini atĩ nĩ mekũninwo na mahukio na ũndũ wa
akihonokia. I believe this day ate Ngai ni aratuhonokia atumia. Bururi witu ndurathira no nginya tungirugama tondu ndirakiraga ngeyuria atiriri baruthi ndarora riu ogwo turi bururi uyu witu ri ni aguka witu maruiriire wiathi makirua nigetha tuone Kenya ikorwo-ho tutigani aria mari na kuu mbere maruire Kenya ndingiriho na uria bururi ukite ucenjetie ugarurukite andu a Ngai makihana kai mariganirwo ni majukumu maria metirwo na gugakorwo andu aria mena hinya twehokete mangirwa o mundu wake gucia mwena wake na magiikara na Ngai witu akare ukonaga tiga aria andu acio maruire Kenya uguo tuikarite tutingiri Kenya ona ndirakiraga Ngai gatiriri kuru ni mahotirwo ni mukoro niko ni mahotire ri mahote Africans mahotane goko gutwike ne wa beberu jua magitwa beberu ni ukojera beberu ne kere kuru ni mahotire vavo ito mabiro maini ri tongiriko thaisi tongiriko koni mahotirwo nui kwi maundu ngeragia gwiciria ngoria korwo matiaruire maikirire tondu ndakigwa ni megugitemerwo ya konio hau tondu aria monekaga makirio ru nio mageragia kunyitwo makirio. Hey, I'm doing that. Ate manyitagwo makirio nigetha aya maninwo manyitagwo aria maronekanio mararia manyitagwo ni maronekani marongoza vikosi nigetha makirio bururi uthie no makiuga matigukira nie ndirakira tawi ndira ngwerugano tirugano ni muthenya wa Thursday nigetha tuthima wa Friday ni amwire tu atindiri akihorera thimu akenjera ndina present ya kuneto na ndirenda gukurehere ndirenda gwikira thimu-ini ngimwera okorwo ti kindu ngikira thimu-ini ri niguo kwira kani ngoneka akenjera ni ndirenda gukuona face to face na ndirenda gukurehere kanitha-ini gwaku ngimwera kiu urarehere kiu utangikira thimu-ini ri kiu ni ndirenda ngiguithika thiini wa Ngai kuna mambo yanapangwa ndio nikuje ni affective tondu ni ndiraigua wave I can hear it. Ndirigwa wave irafagwo. Na ndira surrender. I'm not going to surrender. I'm not going to surrender. Tondu hari uria Ngai anjirite. Ngarora ngona atiriri. Kuru aguka witu ri to ni aguka ndikuga ni ababa ni aguka witu ri. Nawe nguga ni aguka wa nyure. Tiga ario marogamire makirwa ri. Tamaka Kenya wira wa madingiriho. Faruthi ndungiri haha. No ko tungiri athungu mwana wao na ithuĩ mwana atungekuwa adui tongiriha rundi igwaga ngigwa atiriri riria Ngai witu aheire kioneki giki ati ithuĩ tungĩaga kũrũgama ri ciana citu ri taũ ndienda wĩyũrie ciana ciaku angĩkorwo Kenya hana ũũ ri ũnjĩre mwana waku agakora Kenya hana atia angĩkorwo ati kũrũgama mũndũ arũe mbara na niĩ nĩndĩretĩkia tondu niĩ tondu ona ingĩũrio ndĩrarũĩra kĩka niĩ ka family gakwa by the way nĩ kanini family itu ti nene we are four siblings ũguo na ndikĩrĩ nake na baba nĩ mahurũkire ũguo na korwo nĩ gũkĩrwo tũkĩrũĩrĩre rĩ andũ ana no magĩtũme ndũre nguaga gũkũ andũ ana gũtuĩke atĩ family itu nĩyo nene family itu nĩ ka family kanini no kwĩna mũrigo Ngai aheire na akĩnyongerera family ya atumia aria ndoraga ngarĩra anake ndĩmaroraga ũguo ngaigua kĩeha ũguo tũtirakira atumia ona twahotana twĩ mahoya-inĩ bado mũthiĩ na mbere na kũhoya nigetha Ngai witũ Saitani ndakone mwanya wa kũingĩrĩra na rĩu rĩrĩa ũhoro ũcio wothe ũkinyĩte hau Ngai witũ no arathiĩ na mbere na kwaria na kĩrĩa Ngai witũ araria rĩ kwĩna ũhoro mũritũ mũno gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Baruthi na ngwĩciria no ona ndoka njĩkĩrĩte kĩ rĩu niĩ rĩ matukũ mahĩtũkĩte hau rĩ Ngai nĩ aheire ũhoro wa gĩkundi gĩkĩ ngũgĩta gĩkundi ũhoro wa gĩkundi gĩkĩ Ngai ahe rĩ nĩ twakoretwo tũkĩhoya na atumia na niĩ t-shirt ici ngĩona mbeca ngĩgũra t-shirt 40 ngĩruta ngiri 40 ici nĩ t-shirt 40 ngĩcigũra ngĩra atumia rĩu ũrĩa ndĩrenda mũke aria mũkuoneka mũke tondũ ndahota gũthondeka t-shirt 40 ndenda tũciĩkĩre tumĩre bara tũthiĩ tũkahoere ciana citũ kĩgongona gĩkĩ kĩendeirie andũ guoya gĩkĩ nĩ kĩendetie guoya mũno nĩ metigĩrire tondũ oro hau kwĩna mũhunjia mũrata wakwa warĩ na crusade na gũkũ Thika Road akĩnjĩra nĩ arakorirwo akĩhunjia ũhoro ũcio wa gay na lesbian
na mamukorire makimuhura na makimutunya microphone na makiunanga microphone yake timu iyo. Oguo kigongona giki ni kigongona gikoretwo gi very powerful, ni kigongona gikoretwo gikituninira ciana riu. Andu maronaga njohi, maronaga bangi. No ngigoka kuria reisi mwanake waku kana mwiritu waku ni aingirire, ukoragwo aingirite akazama na mabagiriria kuingira me high school. No horo ri ratumire ngirira Ngai tondu horo yo na ngirikie kuria ni ndirare naguo ni ndekire declaration. No ngioya ndigwa Ngai anjera, you have to stand tall now and stand strong now for this altar. Tondu kigongona giki ni kigongona kirugamite, ni kigongona kiruteirwo thogora munene muno thiini wa bururi wa Kenya. Ni kigongona nginya kirabateirio bendera yake guku bururi wa Kenya. Ni kigongona kirahetũkirio ati riu nie ingega kunyitithania Kamau na Kamau oro ni wathira. Kigongona giki ni kigongona atumia ndiroka kumwita mwarauke nigetha tukiguithie tondu ni tugukiguithia thiini wa ritwa ria Jesu. Ndirenda kumwariria hindi ria ndirahoyaga ndiriguire kiha muthenya ungi ndaima kuria tuima maira na ndariganwo ni kwira andu aria tukoretwo tukihoya Zoom tamaka kana faruthi tikwega in spirit si tabia si tabia in spirit si tabia kana ndiahoreirwo ni mwarimu thimu mwarimu we unjui wega wiho wathomithagia kahi gakwa na ni ndi mutungatiri na ni akoretwo agitufuata aranjira ni guthukite kana kahe ga PP2 karakorirwo na kahe o ga PP2 mehingeire kioro kahe na kahe murutani ucio thomithagi kugweta thukuru iyo ina haha Umoja ina hare Umoja na riria aranjiraga uhoro ucio ni uramakire aranjirire ira hwaine ndai makanitha na riu nie ngihoya utuku riria nguhoyaga thaa kenda ndaigwa Ngai anjariria anjira riu ni kurugama tondu riu kiu nikio kiria kiramuninira ciana na ni ndiragoca ni Ngai turonaga njohi tukona ndawa cia kurebia no mwathani anjirire riu kiria githatuninira ciana gituninire ciana na kininite ciana cia mauti Kenya ni giki na Ngai ambia kundirikania umenye mwanake wa mbere ora wekirio hiki UK nginya oro cio gitrendi ari wa Murang'a ora wahikirio UK akihikio ni muthungu na thiini wa Central Kenya kigongona giki ni gikoretwo gi very strong na very powerful na ubere ni ndirakoretwo ndi andu a mithemba yothe mahuragira thimu ndamoria ngamoria kana kwanyu ni kuri maundu mau manake kwanake na iritu kwa iritu ihiko cia hura omwe ukaigwa mundu aumwe wanjirire na roko mumathai akenjera gwitu tungiigwa gwithu no kumoraga marieri na kumekaga metigirite no in Central Kenya tamaka matiretigira Mombasa na Central ni ithu tutigiirwo horo cio na tumia ni tukwendwo tukire tondu ciana citu nyingi ni Ngai ni aire horo munene muno tuko reke ngwire faruthi Ngai aire horo munene utuko ciana icio cihurite makanitha-ini na kuri ona hunjia auge kundi geke na ni atungatiri Ngai anjarire raini na ni atungatiri nao matiri makaga ni mwena ucio ni mathamire ndeigwa ni guthama ate ni mathamire makeingira ikundi kiungano-ini giki no ndirenda kuga u inyu mutithame ciana citu itikumufuata thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu no nginya nake mahikie atumia no nginya iretu mahikio ni anake tutigwetekera ciana citu ithire na riu call area denayo atumia riu kiria turagwithia ni kigongona geke kia hura omwe atumia ni makaete ndemuira kwina atumia ma confirm ire ciana cione gay ciana cione lesbian atumia gikundi in Kenya kwina atumia mundu aramenya mwanake wake mundu arainokirio ni mwanake akainokirio ni ukareherwo mwanake agakwira uyu niwe tukoragwo nake na nduri undu ngika no ndirenda gukwira mutumia wawe na ruo mutumia we ona waku ataingirite tumenye in spirit inaenda nimipigiwa simu na nderwo twana tunini ona tuo atakitwo ni roho cio ndecirĩtie atĩ Kenya gũtingĩkorwo
ndeciragia ndahegwo rũgano nĩ mũtungatĩri wĩho wĩ Tanzania kanjĩra kwao niĩ ndiecirĩtie Kenya no gũkinye hau na rĩu thaa ici nĩo aingĩ na matiratigĩra anake ona iretu mũno kwanza andũ arĩa matwarereirwo nĩ mwana wa anake airetu ona ti aingĩ barothi anake no aingĩ na matiramaka marekĩra nginya mindire makethondeka mũno na matiramaka na andũ arĩa mareka maũndũ mau o andũ aya nene nĩo maratũthũkĩria ciana no korwo twĩtaga Ngai inyuĩ nĩ mũkũmenya kwĩ Ngai ũrĩragwo nĩ atumia na akaigua tondũ ciana citũ mũtigũthũkĩria rĩngĩ inyuĩ ciana cianyu mũracispea mũgacirora wega no kamwana gaitũ karĩa gathiĩ gũkĩra Ngai akũheaga ũhoro njĩra kwĩna timu njungĩte Kenya barothi maranyita ciana magacokanĩrĩria andũ makoima rũraya magoka makenderio ciana mũndũ agoka akanyita mwanake ukamũhe 200,000 ũkaneana mwanake wa mũndũ nĩ project is a funded project in Kenya mũndũ akakorwo nĩ ta kabiro ahingũra aigĩte anake kũu ũgoka ũkamũne 200,000 akana mwanake 200,000 ũhoro ũcio guoyagwo ũtukũ nĩ Ngai and I want you to confirm you there atĩ akaiga anake handũ anake acio maigwo wewe gĩcagi mũtumia oya mũrũguo thũkũmaga Nairobi no mũrũguo nĩ agarũrirwo thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩirio rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza karibu thĩinĩ wa Zion City Konza no ndagĩka 45 kuma JKIA ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City brotici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza namba nĩ 0798 008 008 warie na barothi kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO Zion City Konza itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe kai tuigwĩre ciana citũ mutumia gĩcagi akĩrĩmia mabuti oĩ mũrũwe okire gũkũ Nairobi athũkũme gũgĩkona na andũ meĩtaga njũhĩga inyuĩ mũtikũrĩa mĩĩrĩ ya ciana citũ I say in Jesus name mũtikũrĩa mĩĩrĩ ya ciana citũ macokanagĩrĩria ciana nyũmba barothi macokanĩrĩria ciana atĩ ũkaigua mũndũ nĩ akuma na nja ya bũrũri akaiga nĩ arendetherwo mwanake ũgakĩmũrĩhia okorwo ũrenda mwanake ũkũre 200,000 mwanake ũcio akaneo 20 kana 30 agathiĩ agakuo mwanake ũcio agatũra hũthagĩrwo ta kĩndũ kĩũru nĩ to mũtikwendia ciana citũ atumia we have to study strong na tũgũithie kĩgongona gĩkĩ no matter what it is going ciana citũ itigũthira itikwanangwo atĩ ũragia mũrũguo aragire kũhikania nĩkĩ na ndoĩ athũkirio tene ũragia mwarĩguo aragete kũgĩa ciana nĩkĩ ndoĩ athũkirio tene rĩu ti ihinda rĩa gũkira atumia ciana citũ nĩ ithirire tũkirĩte ndĩramũthaitha mwĩtĩkĩre harĩa mũrĩ mũndũ akagwa maru-inĩ ũkararia kĩgongona gĩkĩ kĩa gayism na lesbianism ona mageria gũgĩta LGBTQ ona mageria gũgĩta atĩa nĩ tũrakĩmenya nĩ kĩgongona gĩtũmĩtwo kiumĩte bũrũri wa nanja na Kenya nĩ bũrũri wa kĩrĩkanĩro na mehia mau marekwo nĩmo matũmire Sodom na Gomora ethire ũguo na kana nĩ tũhoe tũtagũithie kĩgongona gĩkĩ bũrũri witũ ndũrĩ handũ hega Ngai aranjĩrire rĩu kĩrĩa tũrabatara nĩgetha bũrũri wa Kenya ũhonoke nĩ kũgũithia kĩgongona gĩkĩ kĩa gay kĩgongona gĩkĩ kĩa lesbian no nginya tũgĩkararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩretana atungatĩri
woyathe atungati aria motigarete motari mainamirira mbari atungateri ndiramwita na tha cia Ngai itikirai tunyitane tuguithie kigongona giki ni tondu twina maguta ma Ngai na tukararia na tuge ati kigongona kia gayism na lesbianism na tugukinina thiini wa bururi wa Kenya. Nawe ndirakwira we watwikire uria ciana cia atumia we tondu Ngai ndangijariria undu hatari Ngai ndangijariria undu hatari we watwikire wira waku ni kuoyaga ciana ciene ciana icio ciaku igekwo maundu moru gukira ici ciana ureka. Ngai ni akuhonokia ona mwaga gutuhonokia ona twaga mbia ona twaga ke Ngai uyu turahoya no ari tuhonokeria ciana no ari tuhonokeria ciana uria aratuhonokeire deputy president uria arahurire kanitha rambia kwaria Ngai no agutuhonokeria ciana tondu kigongona giki ndiraiga okorwo twitaga Ngai to twitaga Ngai we muoyo ti okorwo I know twitaga Ngai we muoyo giki kigongona no turakiguithia Kenya no matakirutirwo trilioni cigana no matakirutirwo bilioni cigana thiini wa ritwa ria Jesu giki kigongona gitiko dominate in our country. I say no to LGBTQ thiini wa ritwa ria Jesu. Atumia tutirakoma no nginya tumire riu ti ihinda ria gutengerania na dini. Ngai aranjira ndimwe na mweheria dini atumia tondu dini niguo tuninete ti ihinda ria kuga we athomaga ku tondu wa kuga kanitha gaitu niko kega ti ihinda ria kuga mahunjia witu ndahunjagia toyo ti ihinda ria kuga gwitu gukoragwo riu ni ihinda ria kuhingura maitho ni tondu wa ciana citu abatigane na muhunjia abatigane na dini abaoke tuturie maru tuthaithe Ngai wa iguru atucokerie ciana tondu ciana citu tutire ciana na Ngai witu arotuiguira tha arotuteithia uhoro ucio heirwo ni Ngai utuku na njira kigongona giki nikio kirakaritie Ngai ari matuine tondu thutha wa gwathika ungiathika riria watumwo wathike umugutumi ni anaga we mwana mwega na akambia ru gukuguriri gukuhe maundu akambia gukuhe mutaratara wa maundu tondu ni ona ni waigwa na ni wathika. I thank God ni tondu wa kuona wathiki witu ru ni aranjerire kigongona giki na ndrete after this no nginya guka no nduria ninge kuga tugwika ogwo my mission now ni kuga no gwe kigongona giki kia LGBTQ inyo muratigera mutigetigere Ngai witu angikorwo Firauni ndahotire ruriri rwa Ngai na ithuĩ twina Ngai ucio no agutuhonokia Ngai ucio no aguturwirira na ciana citu tondu atumia tukinyite andu tugetigira baruthi nginya ngiona kairitu gaku tamaigira na muiretu muno ni ukuigwa thina no kamwe toka muria mundu uyu no wako mwiranaga atia nginya ru ni uraigwa guoya muiretu angioka gucera gwaku makome na mwariguo ni ora ru hau ni hoturi wana mwanake waku mena mwanake ona ndungikoma ona ti ndokienda kumenya meranaga atia ruona orore watiwe ati twarieraga airetu marieragwo ona mwanake mukahurwo ati no ona mwanake ruona muciari onete muiretu wake mwanake wake na kairetu ona niguo arake na akamenya uyu wakwa ndorite baba ona ndingiaria tondu wakwa ndorite no wamwana na mwanake okaiga asa riu tukinyite haria riu turarorana na maitho ona takinyite high school tarugo mahinga to matirahuteka bara matieherekaga bara woi mwathani nginya tuma makoroga keno kaiga ndigo kiarie muno tondu wakwa ni ndona ti wa mwena uria riu ti kurora na maitho ni gwita Ngai na turegane na magongona mau na ciana citu ni kuhona na Ngai witoro turathima na rotweka maundu mega undu uria nyuma naguo munene ngiamba kwaria njugi atiriri Ngai ni akuhete mabuku maingi na ndigutinda ngimathoma ni akuhete mabuku maingi maria mariti horo wa atumia aria mana ruirira ruriri tondu ni andu matiuwe na ni nguga ni Ngai riria njitire ri ona ndirakiraga ngarora ngona atiriri ni ndakuheaga rugano uria ndarikia gwaka kanitha uria ndonire muraika wa gukitwo ni araika 7 ngiroha ni maraika na ni mafundi ndarikia gwaka kanitha ni ndakenete ndarikia gwaka kanitha ngimenya riu at least hakiri ni cia horera riu ni nguhunjia horerete ta hunjia aria ngingahunjia kanitha ngainuka ngahunjia no ndioi uguo niguo Ngai ndioi Ngai arenda njake kanitha njoke nyumethie
njoke nyume thie tondu ni uria nie njiguaga mwito wakwa barothire tuwa kuhunjia kanitha-ini yo ati njugaga ati ni ndamifaundire aca nie ndu wa kuhunjiria nduriri ciothe na ruriri ruothe tondu nie njiteirwo bururi wa Kenya. Let me say that njiteirwo mabururi njiteirwo na riria ndirarikagia kuria Ngai aranjiraga ati we nduri mundu we wa kurathira mabururi we wa kwariria mabururi ni njiteirwo mabururi na ni njititwo bururi wa Kenya bururi wothe wa Kenya mundu iguaga ruthiomi ruru utaiguaga othe nio Ngai witu anjitite nio atumia ni ndietitwo ndina mission ingi ni murigo oturi wiguaga murigo kaga gukoma murigo ucio niguo ngoretwo ngiigua na undu wa bururi witu ngakora atumia ni ngoretwo thiururukite muno ngakorwo thiururukite nigetha mama kiegioka yokire ni guthiururuka gathiururuka ni Murang'a ni ndathiururuka muno na guku Murang'a South ni ndathiururuka ngiarageria atumia mamenye wega wa kuhoya ngwiciria Ngai endaga thiururuke nigetha nyone challenges iria ciena atumia kuria ground na nie no njuge andu aya muikarire ite ahunjia tamakai no ndimwire tu etekagirai kuikuruka nginya thi mugathie etekagirai mushirika waku oka akwire ikaraga na gukorogo enda kumenya maica makorogo mahana atia nigetha na iroragwo platform ini ukihunjia ukamenya hena mundu utanari ahwayo rahunjiria hena mundu ukurekia sermon ukirekia arehura kuguru athie kundu kuraihu kuguru rekei tumenye andu aria twinao turahunjiria mena ruo ruhana atia andu aria turahunjiria to kiugo kiu kia Ngai marenda ni ahotu nda kuhuta ni irio kuhuta ni ahotu atumia rekei ndumari atumia ni ahotu ahunjia nie ndemutumia wena ciana nie ni heagwo mathina nginya marungu roriri nie ni heagwo mathina ni andu nginya ngarigwo ingika atia mathina baruthi ngaya mathina taruona ndirarigwo kana ndiraima haha thie na kuria mangu wiki icio igire kwa atumia itatwarite irio ona ndihere ni ndiramenya nimekuigua ngeria na thimo ngirwo aria kuhanite he mutumia aranjiteire mutu na ndirenda kuugira na ikunia na ndengu he mutumia aranjirire ngira mucere he mutumia aranjirire ngira mutu wa wiho wa ikunia na kire tuma njike uguo ndireka uguo tondu ni ndi asa ndireka uguo ni guthie ground ngeiguira ngerorera atumia na nie njugaga ni kaba mundu ngiaga maundu mothe age maundu manene na honenda reke ndimwira gutiri kindu kiuru tangaragu na ingimwariria atumia ni undu wa foundation ino itagwo mama kia we muthuri we urahota kuhe ciana ciaku ikahona baruthi ni njui ni thia kurora children's home ni gukurehere mitu ni nguka nayo hindi wege ni gukurehere mitu 10 ni ndagu promise Ngai ni aguteithia timu ino turahunjiria mahe ni nguka na mitu ni gukurehere actually turathi dikari November kana December turathi children's home mwe riu twe team yothe ya baruthi wa TV na andu aya itwarata ya itu matwiriragira ni ngakorwo ho na ni nguheana mitu na wewe hau ngenda kunjikiriria bado mutu ugatwikira tutwarire ciana icio nacio irie thiguku na nguo na ki ciothe nginya iratu wewe na iratu mutu wona tumaguta wona kamucere ona migate makiendago nao tumakire Bluebird na mania mundu kibagiti kiiria marihiria haria manyuite turungi ndegatukanira na kuunda no twende we uhetwo ni Ngai tamaka ukahona ni ndekire ugo he children's home ikoragwo handa ndora hindi ndathire kunjititwo ni mutumia itagwo nyina wa Njeri irogotagwo twane gatwarwo ku akinjita akihura athire ku akihura akinya apostle guku ndakora muthuri uyu araruga na tairi gitairi gutire ngo neithirire agire bia ciangu ari na matairi akathia kaoya matairi ni mwarugaga githeri namo na githeri kiu tita githeri wari muthokoi mutheri nigetha twana turi ndirenda gukwira ngikirutwo guo githeri kiu tone ndakinyira ngikirutwo ngiingira mitwo na bicio ndia turaga nacio ngwicira no ndicione thimu-ini ngikirutwo guo githeri kiu twana tunini nginya kana ka miaka 3 karekerirwo muthokoi muhiu uguo wena githufu kiaguo mwino cio na araria kiribaribaga moko nginya ngiuga tamakare mwene tuthiaga na ciana citu tugacitwara kuo sikona
nigetha ikamenyaga riria turacihe ni Ngai ti kwirutaniria gwito mabaruthima ati maciana citu iria gorikwe we Ngai witu akuhete ati mwana waku ni araria ni wathi wa muguriraga kuona watigia kindu marekei tufidi ciana atumia adigwa atumia ingi ni adigwa matigirwo maria nini ugakora mutumia arakwira na ciana 5 ungienda kwira atigirwo na ciana 3 akongerera 2 ongerera 2 akeingatwo kou akirwo ni orura akaingatwo ugakora aikaraga kambe aikaraga na ciana 5 kanyumba kamwe tone ingatirwo ndethie kwao tondu atumia tukoragwo thina-ini riria waingira wagia ciana wahika ukorwo no werwo no waima guthie kwanyu guikaria ciana hau no murihitania na aria nyuka to marona ciana ici ciaku ni kamatunya mugunda uguo atumia tuthinikaga guku tukuagira weru-ini na ciana citu ni ndirenda kumwira ni tondu wa atumia aria mararira hau ona tukihoyaga rekei turirikane kuri andu ahotu tugethiururukaga tukihe andu irio tukimaheage nguo turirikane tukihoyaga tukiuraganaga na magongona mothe maria turaguithia turirikanage kwina atumia ahotu ciana nyingi iria cireka uguo ni ciana cia thini tereke ngwire baruthi ciana cia thini ciana mwana atigire kwa kuhana na ni tondu wa thina goka kaheni akerwo ni ngukuhe kindu no we hakiri agakorwo akuitwo ndaramenya arenda huthirwo akonde ndoke tuikarage nawe ni ndirihaga nyumba na ngagura irio na kila kitu na ni ndikurihaga musara na wikarage kuu gwakwa akahana ndaramenya agetikira mwanake etikira athi agakora ni aingiririo aingi makoretwo makigeria kuma ni maremetwo aingi mathiaga mohete diaper ruginya ndirayuragia atiriri tabenya bengurie to no ko wina kiri ciana icio no icoke sawa Hasani kesi ni ciikite atiriri kenyumburire andu no ko matiramenya ni mwana wa kahe agakorwo aratumirwo ta mutumia ni mwana wa mudurume mwana wa kahe mwanake akoya mwanake uri ungi akamutua mutumia na meku goko Kenya megoko Kenya na ginya me makanitha-ini angi me makanitha-ini megoko Kenya ta megoko nikora megoko nanyita rukiuri gya kwadire yuragia atiriri toro ni kuri mathukanite ri ni kuri undu ungiuka ciana icio icokane igacoka sawa ndogo no kuma kwi madagitari no nyende ugatwitira tondu kira giatuma njugi ugo no nyende ureta ndagitari rimwe aria uhoro wi ciana icio ria kungikwo tondu ona twahoya ri ni njiraga maundu mothe tikiroho baruthi he mahoya na he maundu marikitie kuhandika ri mabatara ndagitari yes tondu ni mahandikite mau ni megubatara ndagitari tondu taru kwina andu mararira makaiga ciana cio ni ciatumirirwo ciku mucie ru mararigwo kungithia atia ni no twende ndagitari agoka heane tukigwithagia kigongona giki ni undu wa aria mathukite ri ndagitari uri mwita atutaririe uria tungika ciana icio nigetha cicoke moko-ini ma ciari yao na matuike ciana rucio rwega uguo ingiuga Ngai witu arotwika maundu mega na ni tondu wa uhoro ucio ri ni ndire uguo thukuru ihingitwo ri ni ndirenda gwika seminar ya youth nene muno na ndirenda ndoima haha ni ndimihaririirie mweri 23 mweri wa 11 mwaka uyu ni ndirenda uguo youth irahingire teenagers ciothe youth yothe aria mekuhota guka ni ndirenda gwetha kiharo gia thukuru hau ndirenda guthie ndimete metwo othe maririo mafundithio maririo jite professionals youth itu yaririo nigetha marato tondu aingi marathukira high school aingi atonge turathukira thukuru uguo ni ndirenda gwika mucemanio wa youth seminar nigetha anake aitu airetu aitu moke maririo na matuhe marie nui nimekuhota kumirania kuri ithu ahunjia nimehota kwira andu nimekuhota kuria ciuria tondu ndirenda magoka maririo tucoke maheo time ya kuria ciuria tucoke tucagure atu ahunjia mangirugama tumerewe mwarie naya o mundu tumugaire gikundi to deal na ciana ici tucoke nigetha tukimahoera tumenye turama dedicate kwi Ngai atia uguo ni ndirenda twike mucemanio wa seminar ya youth mweri 23 mweri wa 11
na nigoka kumwira niko twa confirm wega na nitugukorwo na professionals aria magakorwo makiariria ciana ici ithuĩ tũmarĩrie in a godly way na professional mamarute counselors yeah that is it mamarute tondũ nĩ kũrĩ already makoretwo nĩ mathiĩrĩire na nĩ marenda kuma nigetha mateithio ũrĩa mangĩhota kuma na nigetha arĩa mataingĩrĩte matikaingĩre amenya maũndũ ma maiyũire nginya cukuru-inĩ thaa ici na arimũ amwe tondũ nĩ maũndũ macio matirahota gũcontrol rĩu ciana ona tũkĩhoyaga nĩ igũbatara kwarĩrio ciĩmenye na igerie mũno na kũhithwo kĩgongona-inĩ nĩguo morutani ma kĩgongona-inĩ mekĩrĩrwo mũno tondũ kwaga ũguo Vision 2030 no tũgwetaga rĩ yahota wakorwo kũndũ kũritũ mũno hatari ciana rĩci mathaa maitũ nĩ mathira ndĩramenyithio na producer kwĩci no tũrĩkĩrĩria rĩu nguga Ngai witũ mũrathime atumia othe andũ othe bũrũri wa Kenya Ngai amũrathime mũtikorwo nĩ hinya twĩ hamwe mũno na nĩ ndakena na njĩtagwo Apostle Jane na namba yakwa ũngĩenda kũnginyĩra nĩ 0722 29 54 19 0722 29 54 19 no ngĩkorwo wĩna mwana ũramenya nĩ akoretwo agĩthiĩra maũndũ mau mũciari ũkĩrigwo kũrĩa kuga hũrĩra ũnjĩre ni connect nake nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka ũrona wĩna mwana ũrasensi mwana waku karahana 1 2 3 connect omoni connect nake na maũndũ mau mothe nĩ mekũhoteka na wewe ha mũririkane no tũrathiĩ tũkĩheanaga irio Ngai witũ agũteithia tũririkane daima haha ndĩrathiĩ thiĩte na kũu gũtwara ongĩũkaga ngĩheanaga na gũkũ Mũrang'a kũndũ ndĩretĩtwo na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũteithia Ngai aromũrathima tonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ reke tũhoe Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi ithe witũ tũkũhoire kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro na twakwĩra tũtikarie maũndũ maitũ na tũtikaige ũrĩa ithuĩ tũngĩciria no twarie ũrĩa we wendete mwathani ithuĩ nĩ twaria na nĩ twarekereria ndũmĩrĩri yaku ithe witũ arĩa twarĩria reke maigue na magarũrũke na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa anga ya Kenya inasikika Bwana ikiwa sawa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa Ngai ũka nĩgetha ũtũgitĩre mwathani maũndũ marĩa mothe twaria twamatiga guoko-inĩ gwaku ũreke athuri na atumia na arĩa othe megũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno mamĩigue na mamenyite na moikinya rĩa wĩtĩkio mwathani gwakinya hĩndĩ tũthiĩ ũrotũtongoria ũtuĩke Ngai njĩra-inĩ no tũtongorie no tũkinyie wega tũngĩkona na rĩngĩ Ngai ithe witũ na ciama na morirũ cionekete kũrĩ andũ arĩa matũthikagĩrĩria no tũgagũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wothe mũthikĩrĩria ũrũgamaga gathikĩrĩria Ngai ũromũrathima na kĩrĩa kwagĩte na ũndũ wa gũconnect na kĩgongona gĩkĩ ũrotuĩka wa kũmahe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe na mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia amen tũkũrĩkirie hau mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV thengio nĩ gũcagũra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria ndiye kĩgona kĩmwe nguongerera na gũkũririkania thabarĩ nĩwe kũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo oya namba ya thimũ 0798330007983300 ningĩ no ngũkũhe namba ya kũrĩa Zion City Konza namba ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0798008008 make sure no subscribe ũtanoima nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ maũndũ marĩa tũrakũrehera gũkũ God bless you so much ũgĩe na mahinda mega bye bye gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakĩre nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakĩre nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa
wa Terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa Terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka rĩu, Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ. Tũrakũrugũrĩria itũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe.